Akirekereria riboti ĩno, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie Charles Sunkuli nĩaugĩte thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na kũhũrana na wendia na ũhũthĩri wa maratathi ma naironi gũkũ bũrũri-inĩ, ona thengia wa onjoria amwe gũkorwo magĩtwarithia na mbere biacara ya wendia wa maratathi maya. We have noted some areas where this is taking place and would like to take this opportunity to warn the traders that we will not allow the plastic bags to be brought back into the market. Nakuo kaunti-inĩ ya Samburu, atongoria nĩ makomithitie maabitha ũgitĩri nĩ ũndũ wa kũgondera wĩra-inĩ wao na gũcũngĩrĩria wongerereku wa ũici wa mahiũ. Ũũ nĩ thengia wao kũhũra riboti kũrĩ maabitha aya, no ĩndĩ matigana gũtabania virigisheni cia gwethana na mahiũ mao. Polisi ilibidi sisi tuende na nguvu tuhakikishe kwamba vijana wameletwa, wamefanywa postmortem, hakuna wenye wamefuata hii mifugo, na tukiendelea hivi hatutapata suluhisho kwa sababu kutakuwa na kulipisa kizazi. Tukihukira kaunti ya Kiambu, borithi nĩ manyitĩte kwĩrwo erĩ mwena wa Kabete arĩa marekwĩrwo gũkorwo makirehe njohi cia ibango iria irakorwo ithondekirwo bũrũri-inĩ wa Uganda. Erĩ aya marakuĩte njohi ya mũigana wa ciringi 500,000 na ĩrĩa ĩroire maabitha aya makĩria wa mathaa 5 gũtara namba ya tũbagiti tũrĩa tũrabangĩtwo na katoni iroretio mwena wa Wangige. Last night the officers were on patrol and the members of public tipped them that there is the hako which is actually brought from across the country, and normally it is brought in the hours of the night. Na muthia kaunti-inĩ ya Naikuru, MCA wa wadi ya London nĩ akinyĩtio igoti-inĩ agĩkuruhanio na mahĩtia ma gũtharĩkĩra MCA wa hau kabere Francis Njoroge tarĩki 17 mweri-inĩ wa 11 mwaka mũhĩtũku na akĩmũtihia. Mwena-inĩ wake Njoroge kũgerera wakiri wake Ochanga Jigo nĩ orĩtie igoti gũkania Karanja kwaria na aira mbere ya cira ũcio ũthikĩrĩirio. Karanja arekereirio na bodi ya ciringi 20,000 kũrĩa cira ũcio ũkagwetwo tarĩki 20 mweri-inĩ oro ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.